Karibuni sana thiini wa mweri wa 10 na ni mweri wa Oktoba, na mweri uyu ni mwega muno makiria yarikia gukorwa agikinyaniria hamwe na nira tugiko tukiukenerera niguo wa gatatu muthiaini wa mwaka uyu, na ni ngatho muno makiria kinya we mwiroreri witu gukorwa hamwe we na ithwe. Ni ngatho na gitio kinene muno makiria. Ni tariki 2 mweri mweru kiumia ni kieru ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya Igaguriro, na kuguku ni kwa Muthingi TV. Karibuni sana na nigetha tukorwo tugitwarana hamwe na inyu tukiambiriria muthenya wa umuthi. Ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu na karibu oro ringi. Ni gikeno muno makiria ni uria tukoretwo tugitwarana thabari hamwe nawe, na ngaigua ngenete muno makiria. Weekend yaku irahana gatia yako irari njega muno, irakorirwo na ihinda ria gugikiria gugikorwo ngigithagaraga ni undu wa mweri uyu mweru. Mwaka ni guthira urathira, no nginya mundu agikona ihinda ria gukibanga na ningi gukibika wone mweri ucio wa kenda urahana gatia. Na niĩ ndikĩrĩ na kaũru, nĩ ndaragukorwo wega na weekend yakwa ĩrĩ njega. Aranĩria naniĩ thiĩ kũrĩa mwena wa Facebook etha Muthoni Wa Wambugu Nyarari, korwo kĩaranĩria naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũnjĩre waroka ũhana atĩa. Na ningĩ no ũkĩthĩre page itũ na nĩyo @Muthingi TV mwena wa Facebook still, athiĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩarahũka hamwe na ithuĩ. Arahũra andũ maigana ũna mendithĩrie kiumia kĩega oro hamwe na mweri mũrathime wa 10. Muthenya wa ũmũthĩ twina maundu maingi muno tuguthagathageire. Thengia wa uko twina ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Ni kuria maundu maingi tukiri namo. Twina gikabu gitu kia mbemba-ini rucinĩ rwa umuthi. Mbeca twenda gukorwo tugikwengera we mwiroreri witu. Twina kiugo kia Ngai ningĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria harĩ mũthenya ũyũ wa umuthi. Nĩ ngũkorwo ngiunanĩra njũng'wa na njamba ndongoria mũthenya wa Monday. Tucemanagia na mũndũ gwĩtwo Faris Mwangiro hamwe na Moses Mwai. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na nigetha tukimurikia icuri turunge icuri cia bururi wa Kenya makiria utongoria-ini ona maundu mamwe maria makiri magatheti-ini maitu rucinĩ rwa umuthi. Ningĩ no ngũkorwo na mutarani ugwitwo Nancy wa Rũĩ. Uyu ni motivational speaker arimia kieru ari mweri mweru. Nginya tugukorwo tugibanga wega matanya maria urabangite gukorwo gikihingia thiini wa mweri ucio urathirire waria gukorwo ringi kuri kaundu uragibangite na gatina kinyanira. Ndugahoko hari ona mahinda magukorwo ngigika uguo, na no wega gukorwo ngithagathaga ni undu wa mweri uyu wa 10. Uyu wa 10 naguo ningi kuri na maundu maria merigerirwo gukorwo makihanika ma kibũrũri. Tweregerire gukorwo na mbura ya El Nino, na kumenyithia we mwiroreri witu wibange na withagathage, ni tondu gwithagathaga nikio kindu kiria kiega muno. Ndugakorwo utebangite ni mbura ino. Hari arimi othe aria makiri na irio migunda-ini ni magethe, aria nao marabanga gukorwo citiganite ni makorwo gikoguo mbura yo ndikorire, aria nao mategaga mai. Ithuothe ni tunyitanire gutigirira mbura ino ni yakorwo gituguna, ni ikorwo ri ya kirathimo, ndigakirehe ikuo na maundu matakiri mega. Karibuni sana oro ringi ni ngukorwo ngithoma ndumiriri na ndirageithirio ngeithi muno ndimukinyirie ngeithi cia kuma kuria kanitha-ini witu Church of Revelation God's Power Ministry uria mwena wa Kafia. Na ni ngatho muno makiria ari othe tukinyitanagira nao thiini wa kanitha ucio. Gathani nyerete muno makiria na ni ndiragitumirwo ngeithi acia mukireni. Reke ngorwo ngithoma kiugo kiria gigututongoria hari mbeca turakiheana rucinĩ rwa umuthi. Kiugo kia Ngai kiria gigututongoria kirambiriria thiini wa Samueli wa mbere 12 kamuhari ka 24. First Samuel chapter 12 verse 24. No mundu gwitwo pastor one mutarani uri wakinjikiria kiugo giki tukorwo tukigana na inyu tukiambiriria kiumia giki nikio ndo turamba ona mweri no withe ni tariki 2 na nigetha tukorwo tugigitongorio ni Jehova. Samueli wa mbere 12 kamuhari ga 24 ugatiriri: gitai ogwetigira Jehova na mumutungatagire nama o managoro yanyu yothe, ni undu ri ta wicirie uria maundu manenehete maria anamwikira. Mweri uyu wa September ni urakorirwo gikirika, no muno ithuĩ twĩtandu turoraga maundu maria ringi matari wega. Tukania rucinĩ rwa umuthi maingi manene Ngai arakorirwo agitwika. Kwa muhiano ona gukorwo wi muoyo, kiu ni kiundu kinene muno makiria. Mundu rimwe ni etage ka heri-ini ugatarokona
guthikanitwo uthiete thiko maigana haria muriganetie gukoretwo mathiko igana ndu igana wacera thibitari-ini ni andu igana wona makigia mitino ni andu igana wona nene naho tunahena maundu tungirahira maria Ngai atwikiire kogwo rucini rwa muthi tukingira thiini wa mweri uria ni tariki 2 mweri wa 10 mwaka wa 2023 hari maundu turarahira Jehova atwikiire kogwo turingira mweri uyu na gucokia ngatho tukimuraga ni thengio ni kinyagia hau atukinyetie mweri wa mbere wake wa gatatu kinyagia wa 10 ucio ni Ngai mutheri kogwo tugacokia ngatho kuri Jehova tugikimuhoyaga ni agukorwo hamwe na ithuĩ mweri uyu wa 10 gutugitira ni agututheremia ona ni agutwaramia hema citu atume ciararame na kinyagia merithĩria ma ngoro citu makorwo magikinyanira hari we urenda gukorwo gicenjerio wĩra ũrĩa ũrutaga hari we urenda gukorwo na mbeca cia kwambĩrĩria kaundu hari we urenda gukorwo kiandandũrĩ biacara yaku hari acio marahoya indo citiganĩte kana ni mawĩra kana ni mbeca kana ni maundu maingĩ Ngai wa muoyo arotuĩka wa gũtũigua na tukinyanirie ni tondu etagwo Ngai ni undu ni mwathani aitagwo mwathani ni gwathana netagwo Ngai ni tondu niagayaga ni mugai na arotuĩka ni tondu Jehova kiumia kiega ngamwendithĩria mweri mũrathime na Jehova arotuĩka wa kũgitĩra kiugo kĩu ni kiega mũno gĩa gũtwambĩrĩria wiki ino yothe na nigetha tucenjie gia tuingire hari kumurika maria makihutitio ngathĩti-inĩ citu turenda gukomeria gikabu gitu ria kihana na ici mbeca turenda kuhura jeki o ithari kirika ni tugukorwo tugihe ciringi 2,000 oro guthie 5,000 no mbeca ici uri urabatara gukorwo gika urathi hari ha pay bill ugagikira pay bill number ukamekira 825454 warikia gwika ũguo gagwetia account nayo ugekira muthingi kiugo muthingi ugekira ciringi 20 guthie magana meri kogwo no ikira 20 bob 30 bob 50 bob guthie o magana meri no rira githie thakaga ni gura kuongerera chance cia gukorwo ugikihotanira mbeca ici turaheana 2,000 thutha wa ithaa rimwe no tukirikia ithaa kana tabarĩra Igaguriro thaa 4 ni turiko tugigutungia mbeca ciringi 100,000 twenda gukorwo tugikuhura ni njui na maundu magirenda pay bill number ni 825454 nayo account ugekira kiugo muthingi na riu kahinda gaka gukorwo ngihutia report ira kana ngurikano ria ngathĩti citu itamburukitie first page ngorwo ngathĩti ya ndogatirĩ rucinĩ rwa umuthi gone too soon nĩ rũgano rwĩ haha rwa kĩeha rwa death on campus ciana nyingĩ mũno nĩ ikoretwo igĩkuĩra kũrĩa mathukuru-inĩ ngathĩti irauga atĩ college nĩ mathukuru marĩa makoragwo makĩhurutĩra iroto cia ciana na ũgakĩona mothiũ marĩa marĩ haha ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩ ciana ciathire ciĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo nĩ makũrĩkia thukuru ona magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre manyitĩrĩre andũ ao na makĩria aciari arĩa magĩkorwo makĩmarĩhĩra mathukuru no rĩu aya ihoto ciao kana iroto ciao nĩ ciarĩkire gũkorwo igĩthararana nĩo gukorwo ni makirikitie gukua ndirona mundu ta Gregory Mutinda ni wa miaka 24 ni wa kuma kuria Technical University of Mombasa tayari ni arikirie gukorwo agigikua ari thukuru-ini kuri mundu retwo Teresia wa wira wa University of Nairobi kuri mundu ta Ivy Wageshi Samantha wa Nyawira Mary kana Masijerono ona mundu gwitwo William Manyange andu aige na ngathĩti riu nirahithuria na ningĩ gagĩtara arutwo arĩa mabatie gũkorwo magĩgĩka no nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria ciana ciarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro marĩ na njata na rĩu marĩ irima-inĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩhurũka tũkũmũrĩka riboti ĩyo ndĩrona I will transform Kibera in 10 years ĩno nĩ mĩario ya William Samoei Ruto agĩkĩaria mũthenya wa ira arĩ kanitha-inĩ wa Deliverance gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ngathĩti ya The Standard ũthiũ wayo rauga puzzle of a government living large haha nĩ kuonania controversy ya ũrĩa tũretha mbeca na kĩo kĩnene gũkĩrĩkana gũtikĩrĩ na mbeca cia kũigana no watu kuona mĩcemanio ĩmwe ya gĩthirikari ĩgĩtabanio nĩ mbeca theri marakorwo magĩkĩhũthĩra ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga nĩ tũkũmũrĩka macio rĩu kahinda gaka hutie report ĩyo na nĩgetha ngorwo ngĩnyita ũgeni arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio na riboti ya tũikĩria nayo karatathi-inĩ gakana na nĩ icera rĩa president kuria mwena wa Kibera na kana mwena wa kuria Deliverance Church mwena wa Lang'ata na kunira kũrua gĩkĩarĩria kauga nĩ magũkorwo magĩcenjia mbica ya Kibera na icagi ta ici gwa kahinda ka mĩaka 10 na mĩario yake rakiuga atĩ
ni agutigirira ni eheria giconoko kiria gikoragwo gikioneka miena-ini teyo ya kibira. Oho ni maragikorio magitariria horo wigie mithagathago mao mabura ya El Nino iria gitanyitwo kura mweri-ini uyu. Koguo reke twamukire riboti iyo na nigetha ngicokereria nituko tukimurika ngatheti citu rucini rwa umuthi. Ni muthenya wa mwambiririo, ni Monday. Thie na mbere kwaraniria hamwe nanie. Njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari. Page yakwa ya Facebook etagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, na no ukihuthire page itu na niyo Muthingi TV. Ariothe mwarahukire hamwe na ithuĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ici ngĩcokereria. Karore Peter, Nick Mutito, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook, ona Dorcas Mash, mũndũ ũgwĩtwo Samist the Samist wa kuma kũrĩa Dagoretti. Acio nĩ amwe arĩa marahukĩte hamwe na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ngĩcokereria. Thaa ici nĩ thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka 10 tũmũkĩre riboti ya President William Samoei Ruto akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kĩbĩra, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Nĩ igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Lang'ata mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ President William Ruto. Gũkĩrĩ ũguo President Ruto nĩ atarĩirie makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie, akiuga no gwa kahinda kanini na nĩ anyitĩtie mũthiũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na ng'aragu kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Kawa na mpango ya kusambaza mbolea ambayo ilikuwa imepandishwa bei juu, tukateremsha bei kama serikali. Wakulima wakawa ni watu wa bidii. Leo tuko na chakula ajabu mashambani kwetu na tunamshukuru Mungu. Tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya. Na ciĩgiĩ gĩthomo, President Ruto nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa mathomo, akiuga nĩ mũbango gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ waiganania Kenya othe. Sababu mwaka huu tumeajiri walimu 56,000 kusomesha watoto wetu. First time. Tumeweka pesa nyingi kwa masomo ya TVET, masomo ya university. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa, kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Oho nĩ atarĩirie atĩ mũbango wa waki wa nyũmba nĩ ũthiĩte na mbere o wega, akiuga atĩ arĩ na muoroto wa gwaka nyũmba 200,000 guothe bũrũri-inĩ. Hapo tunajenga nyumba 15,000 na mpango yetu ni kuwa na vijana 4,000 hapo Mukuru peke yake wanaofanya kazi. Hapa Lang'ata hapa tuko na another construction project. Delay kidogo, inaendelea, lakini tunataka sasa kuiongezea kasi. Nia yetu ni kuhakikisha tunajenga nyumba 200,000 Kenya mzima. Rĩndĩkithia rĩrĩ nĩ rĩonekanire kũnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo agĩtarĩria atĩ we also appreciate that we have housing which is also absorbing most of our youth, but let me also report to you that this program is not everywhere, and maybe those other zones that does not have that program, we do also seek your intervention to see how this young generation also can also be able to get their boka. Mũnene wake gavana wa kaunti ya Nairobi Arthur Johnson Sakaja nĩ arutĩte mũkana kũrĩ tũrĩa nĩme, akiuga ndũkũ ciao nĩ ndarĩ kuona atĩ aingĩ nĩ arĩa metahire mĩgũnda ĩrĩa ĩgĩ nĩ gũkorwo gĩtabanĩrio tabarĩra itiganĩte cia thirikari na makĩria ya kaunti. A place in Embakasi, Your Excellency, as I finish, imagine inside our hospital yetu ya Tasia, somebody has built apartments in our hospital land. What we've agreed to do, we fenced it and we've told him thank you for your kind donation of wards. Those apartments tunabadilisha ikuwe wards na ikuwe nyumba ya manases, you know, that they can use, because you can't do that. Another one is claiming land in between the incinerator and the administration block. If we keep doing that, Nairobi will go to the dogs. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩa Kone Kariuki wa Duati. Themwe na kuota na nĩ twacokereria tukimurike ngatheti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twina atongoria magwĩtwo Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ kiumia kĩerũ, nĩ mweri mwerũ, na ĩno nĩyo ngia tũragĩkĩra ya kũharũrũka thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 10 ikereka rĩa mũthia harĩ mwaka wa 2023, na tũgĩcokia ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngatheti ici kiugo gwa kiugo, karatathi gwa karatathi,
otoria cikiandikitwo. Karibuni sana. Asante sana. Reke ndimugeithie ni mwaka ni mweri mweru. Happy new month. Happy new month. Uhoro ucio naguo anga ni uhoro ngianga ungirehere. Maundu mega tondu miaka anga nirathi na ihenya muno. Oru turari haria kiria Kasarani kwa pisha our president. Na unaona mwaka no wathi guthira. Umwe ni guthira urambiriria mati. Wiki igithira na nduramenya ni ate ona rigo ni maundu mariku tondu maundu ma gwika namo ni maingi. Urakorwo na ndu ureka atiri. Ndu ramathuthuria mothe tuge atiriri muthenya wa Monday na tuka bururi-ini uyu. Weekend irakirio njega twagitindithio kuria macinani. Weekend iri okore gwetagwo Kieni na okore Nyeri County. Na ndakwa he kabura karoirite ndiguira ta riu hindi no yakiria kurite kabura niguo migunda yahota kwendeka kuria tondu niguo ukoraga ri green na tumaundu turia tungi. No kingira uguo tondu ndirathia handu hetagwo na haria ha Plate John riu riria korire damu irageragia gwako. No ndiuka ni gwiko yakirikia gwako ero nini tena gikatia tena gikiura ru turari kuria twaragia maundu ma boy child na andu acio ni marakenire muno na turathie ni turona rureni rurathi rugiukagira andu matikae kunoga ni kurwariria okahana yakara kona na niki kimwaragiriria kigie boy child no mitugo na mwikarire wa anake gucokaniria na kuria nako kwina micira rehe thina ri tukageria gukirunga kuria nako buruburu cia githire thiri twakimera kiria magukiria niguo mandaco macoka maundu magiko makirio niguo yaga ici kendi yario njega na ni murakeithirio ngeithi nyingi muno kumana kuu na Kieni ntwageithika ni mariku ni bururi mwario muno ni mukwenda muricera kuo ndatigite gwikumaga rudikio kama ndu ni kuroirite kabura idia kura migunda yendagio ta riu ta ukurite kabura ukero ni kundu kwina kagirini ukaga wega muno. Asante. Thank you muno tutoke na kunyitanira nawe Bwana Faris. Asante na karibu. Yes, Bwana Moses, karibu sana. Ani wikendi yako irari njega. Wa mbere gucokia ngatho ti kawaida gucemanagia rucini rwa Monday haha na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhotithia tukacemania na ithuĩ na ngeithie mũthikĩrĩria wa mwĩrori wa Muthiki TV ndĩmere twĩ haha tukĩrora marĩa mamotetwo maguta magathĩti-inĩ. Wikendi yako ĩrarĩ njega wakĩririkana Friday gwakĩrĩ thikũ ya akũrũ kũkĩririkano gĩa thikũ ya akũrũ ũkĩra arĩa marakĩririkanire na arĩa marariganĩrwo makorwo makĩririkana akũrũ okorwo no wakĩriganĩirwo ũkĩhũrĩre mũkũrũ gathimũ kana ũkĩmũtũmĩre kĩndũ. Twagĩcoka twarĩ kaunti ya Kiambu kũndatinda wikendi twacokereria Nairobi ira turoka na turakĩigua kiugo gĩa kwambararia Jehova. Twerwo mahinda marĩa tũikarĩte thaa ici nĩ mahinda maritũ mũno. Andũ marauga biacara nĩ igũire maũndũ maingĩ twakiumĩrĩrio nĩ mũhunjia andũ matige gũkua ngoro no matigagĩkire ũguo twagweterera mũndũ nĩ aragia na agakayũrũka. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa Jesu agũtũkaga harĩa thoko-inĩ Batimayo ndonaga no nĩ ahotire kwanĩrĩra na agĩikia kayo na rĩrĩa iguirwo nĩ atuĩkire wa gũteithĩka na agĩtuĩka wa kuona. Koguo we ikarĩte hau ukiuga biacara nĩ ĩgũire wĩtanĩre kwĩ Ngai na nĩ egũkũigua na biacara nĩ igũkĩra. Amen. Ona kũragwo atĩrĩrĩ kwa mũkiri gũkĩũra rĩ kwa mũkiri kũrire tene he mũndũ ũretagwo Kĩamai rĩu twĩhĩte twĩrĩga gũcemania nake rĩu maũndũ nĩ mang'omeire na ti mega twacemanĩtie andũ erĩ atatũ tondũ nĩ tũngĩhota gwĩka ũkĩndeithĩrĩria nĩ maruga nĩ weka wega mũno tondu ko wathi na mbere na gukira tungĩcemanagio na tuge maũndũ nĩ mekire no twacemania nake rĩ kamũgũtha kĩa madondo ikaikara tũgagĩka kaũndũ karĩa kangĩ na nĩ acirio wega nĩguo twana twake tũtikae kwa gwĩka kwa gũthoma nĩ koguo rĩu rĩ mũndũ ndagakire na kĩ na thĩna na ona thirikari-inĩ rĩ andũ nĩ marie nĩ mearie na matige kwĩragwo atĩ nĩ kũrathi wega tũikarĩte wega na nĩ gwathũkire na tũrona tũgĩthiĩte oro wega no nĩtũgũkĩona ngathĩti citũ nacio irauga atĩa no anyway kũhana atĩa bũrũri ũhana atĩa
tumurike riu twi October mwaka ni guthira urathira uraigua tukiuga atiriri mwaka no wathi na ihenya no riu tungikenera ni thirikari ino nira tutwarithia wega muno tondu ina maheni maingi na makireo mega no marakihe andu mwihoko tugwiciria na twathianga hindi githomo giki ketagwo kia andu maingi ike gya kurinda andu kuria mai-ini makibatithio ndiu kana ni mweri uyu magwitikira twituma tugokie tukimarinda matiga gukiaria maheni tondu maheni ma ni maingihire muno ni mariko ta mariko tutigakihurwo iboko na ithuĩ ni maheni ta mariko maheni makiri maingi o kiboi maheni ri ona nu takimoe Kenya ona ndũraiguire nginya mukiria mundu ugwitwa Bishop wa Anglikana oigire amerire ndamoke mahere mehi ole sapit kana ni arega kwaria ro riu weekend-ini aiga ni mahenirie andu muno na metikire ni mahenirie andu ki ni moke merie thi na mbere baba ni mugo ya kuria ni mariko na kumenya ma mbere marigiteithiria Faris namo ni atongoria aitu muno mutongoria wa bururi agitwira gutiri mbeca turakomba tuko tugitumira mbeca iria twina cio na tukirora haria tukinyitie ngombo citu ni turona nginya hau turi ni akombete 1.6 trillion. Ungihura mathabu wega ni ukuona akinina miaka iyo atigetie 2027 agakorwo akombete 8 trillion. Tukauga reke tukombe mbia igithia na njira iria yagiriire na ikombo na waragania tutige kuhenania tutirakomba nikio twina mathina ma ati ni mathiri twariha reke gukorwo na njira ya kwaria uhoro wa ma na tukiaria uhoro wa ma thirikari no iguthie irugamite ungicuthiria taira tondu kanitha ni atuikire ni kugitumiro ya siasa tuko twetereire muno ungigwa mundu urauga ni arakagwo ni mundu mbeca ukaigwa mundu arauga ni araheagwo ciringi 2 hekiro he ungirwa aheagwo milioni 30 PS no ni uramenya mbeca icio ndwaheo na thimu ni mundu mura communicate nake nigetha mukorwo mukinegotiate mbeca iria arauga ucio ni mundu renda arimi mathie the mathire na ndwagire uka kuthekia arimi kumera ni ndaheagwo mbia koguo no ukuoya wagire gutura ndaheagwo ni ngania na mundu ucio thiini na ndaugire mbeca icio ciake ndikwenda tukwenda uhoro urakinyanira wa guteithia koguo hau ha maheni no turerorera ndani tabari si baru turerorera tukiugaga tukimahimaza marute wira maturutire wira uria twamatumire tutia matumire siasa ntwarikirie eke tukorwo ta ungirora budget ile ya thomo ya mwaka umwe kurehe maundu maria mekikite thirikari no mwaka umwe niki hakinene muno tukiona tugitumira advertisement yodo twikite tutikwenda kwigathiriria no tugitumira milioni 30 ni mbeca nyingi muno kwari kuonania maundu maria twikite mahuthiro marahuthira muthenya kuwaigua ati handu hathio haratumika kuma milioni 10 guthie nginya 25 koguo ni twagire gukorwo twina njira imwe ya gutumira mbeca citure cia wanjikura ciagiriire nigetha tuone maendeleo na maitho tutie kwirwo muthoni wa mahenya ni ugo he mundu wathiite na haha uguo the cianaja ariga kwimiruthi ithambagira guku Kenya unginake rathi na haruiga ati muka muona ta iga Kenya riu andu no makwenda mahonoke mehia na itimu ni very sensitive hindi andu macikarire hari iguru ndogire kwaragio tari itheru andu no magire kwaragio kimenya goro no mierio ndigithima gwekona ni herariririo ndugithi kuma president mara mangime ati kwi rahamu roigwa miruthi ithambagira haya tukira mweri wa 10 nigetha tuingire ngatheti-ini ri ha niho ndonaga arimi ingi anga makoretwo mahandite mbura yurire irio icio ci mugunda kiria kurire uyu ni mweri wa magetha nguciria twi hau turi anini nigo twagita mweri wa magetha na iguo twathire tiga gicunji gia 10 ni mwacenjirie mukiuga ni kiria mundu arona mwisho wa mweri ukagaya ugatwara magetha ni hingo matwaragwo ni ukuona makanitha-ini ta magathoreki ma PCA kiria mundu agethete tondu iri kuragira haha ukona mundu ni akua tubebe ni akua karigo agatwarwo kuria kuo ni mweri wa irathi wa kuhoa irathi nginya karia etagwo mweri wa mwania thenge wa 10 koguo ni mweri wa kuhoya kirathimo
na nĩ mweri mwega naho gwĩ kaunti ingĩ ta citũ cia Kiambu nĩ hingo tũrakorwo tũkĩhanda tũgĩkinyia mweri ũyũ gũkinya mweri 15 gũkoragwo kwĩ mbura nene mũno andũ makorwo mekĩrĩte mbegũ ciao thĩ na no tũgĩetereire El Nino. Okay. Haya, asante. Ni mukwanyu mweharĩirie Eloni. Nĩ kwĩharĩirio guothe ndĩrona ndĩ. Yes. Oh, nĩ kwĩharĩirio. Nĩ tũhingũrĩte drainage. Oh. Wacoka mũkaiga ũtagata. Tũraiga hau wagĩtũĩria. Nĩgũtũĩria mũtongoria wa Nairobi Governor. Oye nĩ ararĩrie mũno. Sakaja. Ano tũmũcongratulate nĩ ekangĩte tondũ tũingĩrorete. Tiga kũu kwa mĩtaro ya tũgũithia rĩ. Ũhoro wa mathibitarĩ. Nĩ atuĩkĩte kũiga thibitarĩ cia Nairobi nĩ cigĩtwo laini ũngĩingĩra Mama Lucy ũngĩthiĩ thibitarĩ ciothe cia thirikari nginya Kenyatta haha kĩrĩa nĩ marorete ũhoro wa ndawa nĩ makoretwo makĩrora mũno itige kũra magekĩra system ĩrĩa njega rĩu nĩ andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki makĩhe andũ ndawa matige gũkiuga gũtirĩ na ndakĩiguire tauga inyuĩ mũigĩte chemist hau hakuhĩ na thibitarĩ mwanjie kwĩharĩria kwehera mũndũ wa kwĩta gavana Sonkuri hĩndĩ mũndaiguire ona nĩ mwatũreheire gũkũ kĩrĩa mitambo-inĩ mbeca arehagĩrwo na kĩrĩa na ka briefcase Sakaja ndararehe kana mitandao-inĩ o Mike ũcio Bobby Sonko akiuga nĩ kĩirio rwambĩrie auga nĩ 200 nĩ Sakaja nĩgetha akĩhorere no tũkwĩra Sakaja ndagatuĩke wa kũhinyĩrĩrio nĩ andũ kakwĩrwo nĩ andũ maũndũ moru nĩ arutĩre andũ a Nairobi wĩra no rĩu rĩ harĩ na gathĩna kanini karĩ tarĩu rĩ chief of staff wake rĩ nĩ arorire Kenya wa Sakaja agĩthiĩ gũcario nĩ ma-CID rĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ gwatuĩka nĩ ekire atĩa nĩ oimire na nja tondũ gwatuĩka nyũmba tena yagũire harĩa Kasarani rĩ yarĩ yake na nyũmba ingĩ gwacoka na he mĩgũnda ĩngĩ yarĩ ya Westland yatuĩkaga yarĩ na mathĩna gwatuĩka nĩwe involved mũno na maũndũ marĩkũ maũndũ macio rĩu kwa gĩcokire gwatuĩka nĩ aroririo ro rĩmwe rĩ na aronekana bũrũri-inĩ rĩ na nĩwe mũndũ wa guoko wa Sakaja rĩ andũ hau nao nĩ tũrauga rĩrĩa wĩra ũraigua ũkĩrutwo rĩ tũmaũndũ tũingĩ nĩ tuonekaga twega na tũtarĩ twega tarĩu ona Sakaja we mwenyewe nĩ onire nĩ araumirwo passport ya gũthiĩ US magĩthiĩ na mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ atuĩka nĩwe corrupt mũno magavana no matirĩ mahota kũmũmũrĩka nĩ onire nyũmba ciake kũrĩa West ikĩrũgamio akĩte kwa mũingĩ so ũngĩona maũndũ mega makĩoneka ona maũndũ moru mekuo no nĩ tũkũhoya marũnge maũndũ mau na mũndũ eka kaũndũ nĩ atige kwanĩkwo nĩ atwarwo tũmenye kũrĩa ICA kwa kĩrĩa gũkũ agĩcunguzwo sawa thank you ũkĩigua Moses akiuga wĩra nĩ mũrute ũkamenya athiũrũrũkĩte thibitarĩ ciothe akona kwĩna ndawa angĩkinya kũhĩtũkia kaũndũ kega rĩ nĩ kega yes kuma takĩrĩ thiĩ ndĩrona mokĩte gũthikũria nyamũ cia hau nĩndagereire hau ndĩrona kuu acira karĩ hau nginya ciwe ciaingĩrire mũtaro marahe priority rĩrĩ kũrĩa kwarahaga nĩ kwarahaga kũu niĩ ndĩigua nĩ kwarahaga maĩ kĩrĩa gwĩkĩte gwĩciria MCA wanyu ndahota gũkuhĩrĩria maũndũ mau tondũ nĩ kwandĩkĩrwo youth 2500 na ngwĩciria matinoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire to magĩrĩire kwanjia matige kũhinyĩrĩria MCA mũno tondũ nĩ ũngĩrahetwo oya andũ acio aitũra rĩake maroirwo mwena ũyũ ũngĩkorwo ndũrĩ na thauti to ndika mũtũragia ũrĩa watũraga kuo gwĩtwo ũrĩa mwacenjirie ũrĩa wetagwo waihenya nĩ MP ndakũria ũrĩa etagwo nĩ karĩtwo gareka atĩ no we kariganĩra agatiwe wĩkwe ona ndamenya kana nĩ ũrĩkwe niĩ nĩ kũhĩtũkĩra hĩtũkagĩra rĩu gwitũ nĩ billboard mũngĩkorwo mũtamũta atekũhota kwaria ona ndoĩkaine by the nĩ tũrenda kwĩra andũ athurani makarora mũndũ ũngĩhota kũmatetera ti mũndũ kũigua nĩ akinya harĩa tondũ nĩ agakĩng'otorera ndangĩũka maitho-inĩ manyu mũmũgũrĩre cai tondũ endaga kũgũra nĩkĩo ũrona matũra mamwe mahinyĩrĩirio gĩthemba kĩu ũkwenda kuga atĩrĩrĩ andũ magĩthurana rĩ mathure mũndũ ũkũhota gwĩka atĩa ũgũkaya akĩwĩtagwo mũteti ũrĩa itakĩnginya ndamũigua handũ nĩ hiko watũma ndĩcirie tondũ nĩ MCA wa kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ etagwo
Hele twetagwo wa kũrĩa Nyeri wa Jubilee. Nĩguo nĩ acokire. Agĩthiĩte o maita merĩ. Haya, nĩ agũkiuka. Nĩ meharĩrĩria nĩ akũmenyeka. No ũcio mũretha rĩ, kaĩ hithĩte kũ? Haya, twĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Na twambĩrĩria Nation, na nĩ kĩrĩtũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũndũ hena pull out ya education. Na nĩrona mbica ĩrĩa ĩ haha ti mbica njega oro na hanini. Mũtiona nĩ ciana. Irorete gũthika. Irorete gũthika ũmwe wao. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana. Neno ĩramũrĩka the first page still death on campus. Ũguo nĩguo ĩrauga na mũthio macio nĩ ciana kwĩna mathukuru-inĩ. Hena Jambereto Gregory Mutinda nĩ wa 24 years kuma Technical University of Mombasa. Teresia wa wĩra University of Nairobi athiĩte gũthomera wakiri, agĩrĩ wakiri kana jaji rĩu no akĩrĩ irima nĩ mũkuo. Samantha Nyawĩra kuma kũrĩa Murang'a University athomagira tourism nĩ mũkuo nake. Ivy wa Ngeci nĩ tũkũmũririkana mũno rũgano rwake kairĩ tugathiraga kĩgũthwo na ithanwa nĩ mũkũririkana kũrĩa Eldoret onake no mũkuo. Mercy Jerono still wa mĩaka 18 Desta William Munyange Maseno University na hari mũndũ wetwo June Kagongo wa kuma Yata University. Tũngiuga atĩa ngathĩti rauga atĩrĩrĩ, gone too soon they join tertiary institutions full of life and hopeful of a bright future, and then they are found dead. College should be a place where students go to acquire knowledge and non-essential life skills, but it's becoming all too common for parents to pick up the bodies and shattered dreams of their children. Why does it happen? Who is at fault, and how can young people get help? Ũguo nĩguo ngathĩti rauga na nĩ hakĩrĩ maũndũ marĩa tarĩirie. Ũhoro ũcio wa ciana gũkua nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Na nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ maitho-inĩ maitũ tondũ nĩ tũragĩthiĩ na tũrona ciana icio ciothe ũraigua igĩkua itangathĩtwo nĩ ciana kĩndũ 25. Na nĩ ciũkaga magathĩti-inĩ. No tũkeuria gĩtũmi nĩ kĩĩ. Ũkĩrora youth aya marakua nĩ hingo maingĩra njĩra-inĩ cia gũkorwo makiona mbia. Yes. Na mona mbia nĩ makoragwo nĩ maraingĩra mĩtego-inĩ ĩtarĩ mĩega hingo ciothe. Koguo kĩrĩa tũngĩũria nĩ youth aya marathiĩ university matige ũhoro mũingĩ ũngĩthoma story icio nyingĩ ciũkaga ciana kũragwo cirehagwo nĩ wendo. Na ũngĩrora andũ arĩa angĩ makuĩte nĩ airĩtu. Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya wendo marendana na mũndũ ũrĩkũ. Na he mwana ciũkaga ciumĩte cukuru. No makariganĩrwo kũmenya imwana ici ciĩna mbia nĩ kwa mbeca irarutwo kana nĩkĩ makorwo makĩona future. Matige kuona mbia na maikare yo yaraha. He angĩ mathiaga makanjia gwetha sponsors, andũ arĩa marama sponsor. Magacoka magathiĩ magatuĩka nĩ manyitanĩra airĩtu sponyo thikũ ici maretwo mbabas. Nĩ manyitanĩra mũndũ ũcio marĩ andũ erĩ na ikuũ igatuĩka kuonekera hau kana ũgakorwo nĩ arenda gũtukania andũ acio. Mũndũ ũcio ena mbia na mũndũ ũcio ena mbia nĩ akoragwo mũru mũno tondũ angĩigua nĩ mũrambicana na mũndũ no nginya gĩkuũ kĩoneke. Koguo nĩ tũkwenda tũrore ndũgũ ya wendo magĩthiĩ cukuru marore mũno. Ona ũngĩrora imwana iria igũkorwo igĩkua hau cio cukuru makoragwo nao makĩrũya airĩtu arĩkũ. Koguo nĩ mekwenda marore ũhoro wa wendo maririkane matũrwo cukuru mũndũ akorwo na maica make na akorwo agĩthomera kĩrĩa athiĩte gũthoma nĩgetha akendeithie maica make eterere mahinda make makinye matige wendo nĩguo ratũma marore njĩra ĩyo. Tũgĩũka harĩ Faris page 2 na ndikĩnyue mũgĩthiĩ thukuru mataro marĩa mweri nĩ nderirwo o ndĩtheme nduma na avoid shortcuts. No rĩu mwĩ mahinda nĩ makĩthiaga macenjetie. Ngathĩti nĩ ĩrahithũria kauga maũndũ mamwe ciana ici ibatiĩ gũkorwo igĩka. Reke njigue woni waku na nĩgetha tũmahutie haha. Ũhoro wa maũndũ maya ma cukuru rĩ nĩ maũndũ makoretwo na kĩriga kĩnene mũno na maũndũ ma gũtũma o mũndũ wothe arĩ mũciari ũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ maũndũ mangĩtũma bũrũri ũthiĩ kaũndũ-inĩ gatarĩ kega. Tondũ mwana ũyũ wagweta hau rĩ nĩ mwana ũroretwo nĩ bũrũri akarorwo kwao mũciĩ
akarora nĩ bũrũri nĩ kĩndũ gĩtagwo bright future agathoma wega kuma kũrĩa primary agoka secondary akarĩkia wega agathiĩ kũrĩa university no ngwĩciria rĩu nĩ tondũ ona gũkĩragwo andũ maikare makĩrora nginya company iria makĩrĩ nacio andũ aingĩ nĩ tondũ arĩngĩ background iria marereirwo nacio na makaga gũciĩtĩkĩra ũrĩa ihana ũgakora mũndũ nĩ athiĩ akora kwĩna mwana ũmwe cukuru arehagwo na ngari na rĩngĩ ona maũndũ mamwe kũrĩa makoragwo moimĩte nĩ aciari aya rĩngĩ makĩrĩ gũkuma thirikari-inĩ na amwe nĩ aya rĩngĩ ũraigua ndawa nĩ iraga mũndũ agathiĩ akagũra ngari mũndũ akaga gũkorwo na ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ rĩ nĩ gĩthomo gĩakwa nĩguo hote kũbeta my future no rĩu wakinya cukuru rĩrenda kũmĩbeta hau ona ndũrambĩrĩria gwĩka atĩa ndũrambĩrĩria gũthoma ũkona rĩu okorwo rĩngĩ he andũ marathiĩ kũrĩa nyamũ iria ciĩtaga atĩa hangacimũki he nyamũ ingĩ mũciĩtaga ngandũ smocha ingĩ mũikarĩrwo gathani-inĩ nĩ gakatoni kũrĩa garireo iria mũthiaga kũgũra na pizza mũgeka atĩ rĩu akona ũtatigirwo na thutha mũno na tũgũkũ nĩ twĩhoe tũthiũrũrũkaga harĩa ũguo nĩ tuonaga tũthiũrũkaga rĩu ũiguaga tũmatatũ rĩkĩ nĩ no tũmburoira gatiĩ kaũndũ kanene kĩrĩa ũgwĩka no kũimba ũkũimba toguo ũroneka ta ũraimba no ti tũmburoira ũkĩrĩaga rĩu maũndũ magagĩkona atĩa rĩu kũna nĩ arerirĩria maũndũ marĩkũ nĩguo nĩ hataho nĩ rĩrĩ nĩ ikeno wana athiĩ kũrĩa cukuru karĩ gaka kamĩthomere rĩ gakaigonja na tondũ nĩ arenda oneke nake nĩ agĩthomera maũndũ marĩa mangĩ rĩ akona thĩna ũcio nĩ ũkũingĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ona hĩndĩ ĩngĩ mwega gũtũrehere magathĩti haha mũirĩtu nake rĩ arĩ na girlfriend kũrĩa angĩ nao mathiaga gũthoma still marĩ na family koguo rĩu agatiga mũthee kũrĩa mũciĩ agathiĩ kĩrĩa nake agathiĩ akaigwo maũndũ mangĩ no nira mũndũ oimĩte haha agathiĩ anga Eldoret akuĩte itheno na banga agathiĩ gũtemanga mũndũ ũcio okũ tondũ ũhoro ũcio wa kũinganĩria na ũguo Mr. Mũiaro wa ndũgũ ciĩkũrĩa ũhoro wa relationship nĩ tondũ hana hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ tondũ mũndũ ũtakĩrĩ na ndũgũ ũrĩa akĩũragio nũ kũrĩ na maũndũ mangĩ Paris nĩ kwĩna maũndũ ma ndawa ndawa cia kũrebia na njohi ona rĩu nacio icio nĩ maũndũ marĩa mangĩ namo marehete thĩna mũno nĩ kũrĩ na maũndũ maya na matwaria ũhoro wa lesbianism na gay nĩ kuona maũndũ macio mothe nĩ ma contribute maũndũ marĩkũ maũndũ macio mũno koguo tũkaiga atĩrĩrĩ gũthiĩ na mbere society arĩ mũciĩ tugerie kwarĩria maũndũ marĩa twagire kwaria na mwana witũ wa kerĩ kanitha nĩho tugerie gũkĩra mũno nĩ tondũ wa gũka gũtara ciana ici citũ wa gatatũ athuri aitũ tukona wa kĩama na mũico-inĩ thirikari na wĩige mĩtaratara yagĩrĩirwo gwĩka atĩ tondũ na mawatho no mono magĩrĩirwo gũkorwo ta tene nĩwonaga andũ nĩ makomaga cukuru makĩeheria rĩu gĩtuĩka kau nĩkĩonaga nĩ gũkoragwo na tũnyũmba tũingĩ andũ magĩrĩire gwaka na gũkũ nja nĩgwĩtĩe gũtuĩkaga tondũ nginya mĩgomo nĩ yakoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno nĩ tondũ andũ acio marakoma kũrĩa makaigaga theriti kega nĩkĩo nĩ rĩu matwarirwo njĩra ĩyo mũndũ akombore nyũmba na nja wĩrugagĩre kũrĩa ũgathiaga ũgathiaga gũthoma maũndũ macio namo no mara contribute maũndũ marĩkũ nĩma wauga ũrĩa ngathĩti ĩrauga nĩ kũrĩ mathukuru ta mau mĩtaratara ya mathukuru na ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ andũ maragĩtũhũrĩra ndikĩũĩ barenda kuona ũrĩa tũgwĩka twĩ mĩtambo-inĩ like any other institution Maseno University has had its challenges including insecurities both inside and outside the campus maya nĩ mamwe ma mathĩna rĩu pa institution ũrĩa ikorwo irĩ ngũrani ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩkaheana gĩthomo ũhoro a good example ya hĩndĩ kwarĩ na terrorism na nĩ kwarĩ na terror attack thukuru wa Garissa University nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Mwai na Faris na andũ 148 makorwo magĩkua na kumanagia hau ũkona kũrĩ maũndũ makorirwo magĩka gũthomithagia ciana kũmeherania na ũhoro wĩgiĩ radicalization na ũhoro wĩgiĩ gũbundithio nĩgetha ciana itikaingĩrĩre ikundi-inĩ ta ici no kũringana na mũtarani wĩ haha gwĩtwo Susan Gĩtaũ arauga every student should always be aware of their surroundings and avoid unsafe areas at night for their own safety. At that time, they should adhere to the time schedule set by the administration. Haha maũndũ mamwe ĩratarĩria ngathĩti ĩkauga 1 nĩ how to stay safe in college university nĩ mũkũndeithia gũthathaũra mũndũ gwĩtwo Mwai. Try to stick to well traveled routes and avoid being alone with someone you do not know or trust.
Igu kaundu kau akuga ati ustike na undu kwagera kundu kuria kuru ri mathomo kaingi amaimaruta marekaga oko ne murutwo mathoma muthenya by the time ne mwaka maumite era mokaga cia guthoma hwaine maumaga thaa igiri gwiciria ugikorwo ukimenya ni na korwo ugithoma utuku wagire ukorwo ukimenya we kiria hostel yaku hakuhi na githomo githo avoid kugera na ku maundu-ini mau no ciana nyingi nitukoraga ni kuma ciumaga igathie nja igicoka niguo maundu mau makorwo ngirikana ukorwo uria wari kuria Juja warehetwo ni maundu mau ma guthiaga nja magicoka haria makahurwo ni andu so boigo makiro ma avoid mundu ni akorwo akimenya kiria arageria cukuru maundu mau mangi ni ageka thutha-ini arikia mathomo to gutigie cenjio preps cia hwaini ire irathomwo ni andu aria me mawira na ringi ni hora ingirira nawe ugakorwo ningi ni urama kundu kunene na ugathie handu haria atagirire kuo no tuhoe makorwo magikorwo me hakuhi na cukuru nigetha makorwo security yao ikorwo njega. Asante. Number 2, lock doors and secure belongings. Be aware of visitors to your hostel. Have a plan if you go out. Maundu ma maigire atogura magweta ri ndu yona no ithu tugeragia kumaguciriria ndu tarure tawige kona ndimiga haha hande miga muhuko thiini wenda kuigirira ndimigira haha iguru ri haha iguru kwenda kumigira mundu no aramiona mundu ucio na ndaima na meciria make mayo no amukira meciria mariku ruko guru ni uri koraga ni wiro rumwambirie gwika atia koguo ohugo no mundu wa gatheti agirie kuga atiriri twimenye ona twemenya ri ni tukugiria kwa avoid ki maundu ma maingĩ tondu ukoraga ruo ko ru ni kwina party irathio ngari bathi cio tuku ngani kuria kungu ni gwetania no kumurithia dawa no kumurithia munyue njohi na maundu maria mangi na ni kiru bathi cia thiku icio andu mathia mekirite gu ni wathi ukonaga ruo na mundu nguni tari njaga riu ri maundu macio no nginya uriguciriria ki maundu macio no ungi avoid ri ungi avoid maundu macio ndo makugira my choice my dress no ungi avoid maundu macio my dress my choice ungi avoid ni maguo mwikirire ri no mage kuguciriria ki taru ri niki gituma wone okone ta kurinu ri kana ndo amekaga ndaihu ri aingi matikona mathina macio na gitambaya tondu hatie handu urona handu ungihota kumwenda no igo haraguciriria no ru hindi ugikiria kamukato gagioko haha ri riu ri reke tuge atiri tukiria kwa avoid maundu mariku maundu macio mangiguciriria maundu matariki I hope ndauga mwana na nguo ya niko twega decent haya na nikmererwo marumagirire mawatho maria makoragwo kuo. Always follow the guidelines set by the institution and abide by restrictions imposed, which may include no drinking in hostels, no cooking, etc. Na nijigwa Kenya ni matwaraga andu kuma thukuru-ini angiko ni hostels makaigiria endwa ao kuo koguo ni njira ya kunyihanyihia maundu ta maya. Ya mwisho ri, students are also advised to be respectful, cooperative, helpful and to share responsibilities within their roommates. No wona gangi marenda gwitenga mundu ucio ndagakuonia murata ndagakwira kaundu ekaga thukuru-ini niyo mararirio rucinirwo mu wadirikania ri atwacaritie gwika twikaga haria ici tukiuma mucii gicagi-ri na ni gucia muracia hindi iyo ona twakona my cousin ru akoragwo ni lecturer kuria kiria Laikipia University ni kwa doctor na thomire PhD ya tago maina magigeithekio hario kirinjo ni uratwirorera former roommate riu ri haria tuikaraga haria icirire tukiuma gicagi-ri tondu wamenyaga maundu wa mahana na murenda munagerio mukorwo mwiri na mutigathi gukona maundu maria mangi oko hena irengeri hau regatugo kamutu githii gathia okaria gakria na mbemwe gagathio tugakuwa no igwa ru tumabuta tuiru twekaga atia riu twi ngari no akoragwo tuhana atia tukuanite nginya twande tugeka atia gakainama ni amwikite atia tuguka turie tuirio twega ni tondu gakimaga githii tugiuka guthirikira ri ni kuinuka atia riu athi ku icio ona mathia maikitie guko
matienda gukuania iyo ni ucamba ona nginya karia na kari okure mucida ngekuwa yes arenda gukahana atia na riu mundu mothe ona okari mothe ni nduka mbeca ici na muciari kuria ri ni atigire dia ng'ombe na maundu mangi na tuguku niguo kuonereke tiginyi ciumeko nikorona ruo na mokari kuri mai ni vuvu na kwedia horo cio wa dawa guku ukaigua mundu atukire drug trafficker yes ukaiguaga maundu mangi maigi ukaiguaga ruo okori maundu macio turagirio horo wa gayism tau heka mwana njirega ukora handu ukagwire kuma ngoroba iguru ona twatuire kega tumake urage ri ati munatawe ari muthungu ati ni agatiga akare ikia ngoroba iguru kareka andu ru ni matige maundu macio andu ni magerie kurivu na misi ciao uri ihana misi cia kuri ihana ora cia muciari ihana tia kwenda gukagwika maundu ma manene nake kia tumathomithio ri nigu maundu macio mothe urenda ri ukeikira uyu uri mwenyewe yes thegio muno tukirekereria bwana mwae tugiaga kuga no tuona laws and regulations iremekereirwo hau eke tuciena cikoro igituma laws and regulation na macoke mamenye company ile muracera nayo ni hana atia koro uthure ta ega ni guikara maica-ini mega ndu gwithi maundu-ini mo kuno tumahimice ta uta tukita haria thikaro ni KCA hostel cia cina hau thutha ha migunda wathi hau urakora tuire tunini ona gatiramaka na ni muthenya kaigire njohi ire araithie gwire metha-ini angi marakundania to matingota ku afford mai marakundania mari othe mundu akunde bakoraga ani marathi kurwara nginya maba kunywa kau nigetha riu mathi kure makigira irafu magakorwo riu mari ona ni muthenya ni cukuma no wete kuigira irathi ukarigwo ciana ici tuigatwikira keha muno tukwenda ona ciari nao marorie ciana kanitha-ini akiuma kanitha-ini agethi kurana ku atone akwehera ni atuika wa guthie na nja ateo ni maundu make nigetha hote gwicokera no tukumoria na maratuigwa na maratuthikiriria ciana icio ni iroya company njega na makoro na magifuata rules and regulation na to cia cukuru nginya cia haria hothe wathi waingira handikitwo ndu ukamenya uhoro ucio wandikitwo wagiriru tukona njira ya githei kia mwisho tutigane na uhoro uyu ari muciari ringi urona kaba aikarage na mwana wake agathie cukuru akiinukaga gwake iyo ni njira enough ya gukorwo niwethe mana maundu ta maya ito kuria ciari makoo no njira imwe ya kuria kurigiriria no rukurigana set ta uria rumaretiro macukuru kuria to Mombatha kuria to kuria kungi ona kuria ro guku na yori ringi aikaraga Thika Road to for example no university kana uko kavete na kuria kungi no ari force weke atia ni uria utwira ati ya rucini hindi imwe gioka wira twakora twiri tuna uko barabara-ini na rucini niguo tunyuite tugeka atia tunyitanite na madi tunyitanite umenye no ciana icio turari uhoro wake na wa thukuru naho mwai acokero igatiriri heka rugono gatwo twiragwo tugikura muno ona weka kaundu ri wathi wai agakombe kenere ukarehera mamu wake mamu wanyu agakira wathi ugaikaikara akaiya gukwene ukarehera mamu wanyu agakira athija agathija akaiga kimona gakwa no kireka wega agithii uguo agikinya ni gukaiya ng'ombe no gwika atia riu ni agikinyira handu mwana ucio agikinyitwo agitoroki agitoro haria mawatho igoti-ini na agituirwo na agikioho no nigira ndonyetio na ho igoti-ini ri no nyende mami oke twaranirie ki kaundu kamwe riu hindi ukira ukehera nyina ri no gutwekire atia arumire akiuga riu maundu ba mothe ni manyita tondu ndwangani kothonganirio koguo uguo turaiga ri ona ithu turi aciari nitwagĩa na wĩigĩrĩrĩku wa kũrera ciana citũ na haria hari no ri ukahetani no ti mũirĩtu ati tondu ni athire cukuru akiinuka na ari university okaga na mbĩgĩra ya shopping ukarigwo athire guthoma kana athire gĩthukuru na nginya ona mbĩgĩra kana ya shopping ri we mwenyewe mwandĩke ndũngĩhota gũka nayo nĩ tondu agĩthie agĩcaria ga sponsor naku na maundu maria mangi riu koguo akiinuka okana ki na riu we muciari ri no karuhiu igaga atia ora ukaiga he na ithomo cia thiku ici ni ciekire atia mbeca icio cingĩkorwo ciumĩte ku wĩke maica macio yongerera ho nini oho ngiuria kiugo ria gĩa gũkorwo macukuru nĩ mathire kũnene na andũ angĩ nĩ magĩkuhĩrĩirie
niĩ ndĩ ũmwe tondũ niĩ mwana wakwa ndagĩthomera Nairobi University atuĩke nĩ ndĩramwethera hostel gũkũ nĩ tũiguithanĩrie nake twĩrane bĩa nĩ mbia cigana na maũndũ marĩa ũrĩkaga nĩ mbia cigana tũgacemania hwaĩ-inĩ na ndio nĩ mũkũiguithanĩria kana ona ndũramũria no nginya mũiguithanĩrie thikũ ici rĩu mwana gũkinya hau ndahũragwo rũhĩ nĩ mũikara thĩ mũiguithanĩrie akwĩre bĩa ithaa rĩa nyuma nĩ mbia cigana ũna na ngĩcoka nĩ mbia cigana ũna na ndĩrenda mbeca cia cyber cia kũrĩa ũkũrĩa mũciĩ henao acio marathiĩ kũnene acio marathiĩ kũrĩa kũnene nao nĩ tũkũmahe hwaĩ-inĩ akĩrĩa gakima na kamũkimo mayuga kũrĩa nyũmba kana akue ciara jindũ no kinya kĩibo nĩ gũkua nĩ ngũmũgũra kanyamũ ga gũkuaga nĩ ũndũ wa maũndũ mau maroneka ngĩkĩra hinya hau Fares arauga ũhoro wa kũmenyera mũno na kũrora mwana waku rĩrĩa arathiĩ cukuru na rĩrĩa aracoka nĩ wagĩrĩire kũmũrora mĩkĩrĩre aracenjia agathiĩ atĩa indo ici araruta kũ mũkorwo mwĩ close mũno nake ũtige kwĩhitha mwana mwakorwo mũkĩonana na wacio me kũraihu ũkorwo mũndũ nĩ agĩtirwo kũrĩa Egerton University nĩ metirwo Mombatha lakini ũgetha hostel ĩna wĩigĩrĩrĩki ĩna kĩatĩka mwega kana ĩna mwene mwega mũndũ ũrĩ communicate nake mwana ũrĩa akamenya kĩatĩka ũrĩa kana wĩ harĩa nduka-inĩ nĩ maragia na aciari akwa na nĩ ndoragwo nyingĩrie thaa cigana na nyumĩre thaa cigana nĩgetha tũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũrora ciana citũ. Okay, thank you. No tũkĩrĩkia to discussion ĩno nĩ nene na nĩkĩo itarenda tũmĩtige tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ muona nĩguo ihũrĩtie ngathĩti nĩ mũrona Kenya Education front page na thĩinĩ ta rĩu mbica ĩno ĩkĩrĩ ya kĩeha mũno nona nĩ ciana nini kuĩte ithandũkũ na njigua harĩ mũndũ ugaga atĩ the small coffins are the heaviest acio anini rĩ maragĩthikwo nĩho ruo rũkoragwo rũrĩ rũingĩ mũno harĩa aciari onao makoragwo makirekereirie majukumu rĩngĩ mwana ũyũ atua gũthi campus nĩ tamũrekia rĩu kũu ndakamenya akomaga kũ ndakamenya arĩaga kĩ ona ndakamenya kothi ĩrĩa ekaga etagĩrĩra gĩthomo gĩthire school fees ona nĩ akũrĩha no etagĩrĩra kĩrĩke gũgakĩgraduate ndanaigua ingĩ mũno tagu hau ũragweta rĩ gũcia mũfumo taru ũrarehirwo nĩ thirikari wa marĩhi ma cukuru rĩ gũcia aciari rĩu haha no magĩe na kawĩigĩrĩrĩki kanini tondũ wa mbeca iria ireka atĩa ndũĩ mbere-inĩ ona mũciari ona ndamenyaga nĩ mbeca cigana irutagwo cukuru tondũ tũbeca nĩ kũgũrũ rĩ icio nĩ ciaku nĩ wakĩrĩha wagĩka atĩa rĩu akoraga ona mũciari ona ndamenyaga na nĩkĩo ũiguaga nĩ wathiaga graduation square ũgeterera mwana waku athomu ũkaigua ona ndũnamũigua tondũ athire okorwo nĩ tũbeca tu waheo rĩ athire gwĩka maica natuo na maũndũ marĩkĩrĩa na nĩkĩo ona mũbuma ũrokire rĩ ũkona ciana ona nyingĩ irathire private tondũ ona atĩrĩrĩ rĩu ona ndagĩthiĩ public ĩno rĩ ona nĩ rarĩha goro gũkĩra private na mbeca ciothe rĩrĩa mũciari ũrenda gwĩke atĩa aruta tuge atĩrĩrĩ otaguo ũroiga ũndũ ũrĩa mũnene haha rĩ nĩ wa wĩigĩrĩrĩki tũrĩ ithuothe tau mwana tene no ona gakoragwo arĩ wa society ũthũ thikũ ici rĩu ndũĩ rĩu mũndũ wa university ndakĩmenyekaga nĩ tondũ agĩkĩrĩte nguo cia mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩu koguo no hinya gwĩka atĩ kũmũmenya na gwĩka atĩ ona harĩ ũngĩ njĩra kuuga mũthuri atĩ athire handũ kũnyua kamũcuba athiĩ kũnyua kamũcuba rĩ aikarĩte thĩ rĩ akĩona andũ no maikarĩte handũ kametha-inĩ airĩtu mahoreire kwarĩa nao anga nĩ maikara marĩa indo mũno nao matikĩheo kĩ maheo kamwe magĩkĩnyua rĩu ũrĩa kanyamũ marakĩnyua rĩ akeno hwaĩ-inĩ rĩ magĩgĩũka metha-inĩ kĩ rĩu thutha-inĩ rĩ nĩguo acokaga kũmenya nĩ arutwo rĩu rĩ rĩu matingĩkorwo mandĩkĩtwo haha atĩ nĩ gũkĩmenya mũndũ nĩkĩ na makĩrĩ na kĩbandĩ ndũgĩthiaga ũgĩte gĩbandĩ ndĩuga nĩgetha metĩkĩrio na gũkorwo kũu makĩnyua rĩ makĩrĩ ona ibandĩ marĩ ona ibandĩ ciao no itigĩtagio ndũkĩragwo atĩ ũkĩingĩra harĩa kĩbandĩ tondũ nĩ wa mĩaka igana andũ no gwĩka atĩ na makĩhĩire ciana cereraka cigĩtunguha rĩu ona cioneka tarĩ ngũrũ na gũkĩra mũciari rĩu ona ndamenyekaga nĩ nakũ rĩu ona wĩragwo ũũ ndwamenya ona nĩ kĩrĩa na mĩaka 40 rĩu tuge atĩrĩrĩ wĩigĩrĩrĩki tũtiũrĩra hau tondũ hau noho twĩna thĩna mũno hakũrĩra kĩ wĩigĩrĩrĩki kĩndũ kĩega rĩ nĩ kĩoneka nĩ tondũ ũrĩa gĩkĩte atĩa kĩbacĩrĩirwo ona mũtĩ rĩ kwĩragwo ndũrũngagwo rĩ kĩ mũndũ ũngĩhota kũrũngĩka wega onokorwo no kũrĩ mwana ũriuma nja rĩ ona areretwo na njĩra njega rĩ
ino make no ari coka wega-ini reke tutikae kuria jukumu yo ya kuria ciana citu wega wa gucirwo wega na gucihengere tumabatara turia mangibatarani which is reasonable kuringana na raki nake mwana nake netige kwenda ki maundu maria atari namo kana maria matari kwao tondu ciu naguo ni thina uria ungitukire naguo ati mwana arenda ona thie kuria akora mekagira kauda suti arenda gwikira kauda suti akora ngarenda maundu macio ni twike ati arenda guthie na iPhone thimu iria kuonekana ni okay thengio muno nima twitike cycle yo ati kana kanini au kinyanga ciero gikoya iguru na kanene haga ukinyanga ngoro ko twikae tumereirie nigetha tumonie jerere yagirire tugatigana nao maje kuona icio hau ni wacira wega kanini gakuranga ciero kanene haga kuranga ngoro koguo ndugakue ngoro nawe muginyane na kaginya haria hagirire asante hari mundu ranjira ndugu nicio cicungagiriria ikuo nyingi muno reke thome mundu retwo Edson Mwangirauga iyo ni ndereti irehe yagituika ndereti ni uhoro wi ngatheti ya The Daily Nation asanti mukorogo wa rude mugeithie muno rucini rwa muthi kuma Murang'a ni mwageithio ni Elijah Kemani wa Kandara wakiamara comedian Dr. Hook Kikuyu na Muthoni Wa Wambugu good morning ngeithiria atongoria cio uyu ni Peter Deru kuma King'ong'o Nyeri ni twarahuka na njira mweri murathime asanti Tabi Blessed asanti Daniel Jogu na nimi nyingi muno message ni gucithoma koi Agnes asanti Kahawa West ni kuora twirorera Rin Bobo na ugari kumwena wa Lumumba yo yakorwo yagwetwo ni amimenya Grace Mathu asanti Karagita ari thiini wa mitambo kama Musenangu ni guthie githomaga messages ici ori iragithie na mbere na gukurikia ndikwo ni Rose Bogwa ari kuria Ruiru u ni mutumia gatha muno na niwe watwandikira na niwe utumire kiugo kiria tuthomirio mothe arauga ari mitambo-ini ndimugeithie muno kuma kuria Ruiru Strong Towers asante sana Pablo Moja kuma Ruiru ni ndona kuria andu ingi muno maratwirorera George Gugi arauga tuko ndani good morning Nyarari asante sana na kijira ndimugeithie Nick Mutito Suzi Ngedo na Terry na Masifeva nigucithoma tugithia na mbere andu ingi ni marahukire Strong Tower ni prayer center ni prayer center ndiko kuita Strong Tower ndagiciya ni gitawa ge strong acha ni prayer center ucio tago Pastor Bogwa Rose Bogwa hara kile wax kwa mwanaka wa moi nigetha uthio kireme mburire andu acio ona maikarite kuku othe makome mahoya-ini ungiikia maitho hutukite uguo ni ukuona uria kuhoetwo na mahoya munyitire bio na mahoya kuhoya ni tuhoyaga biu kuhoya no ni ithuĩ ndakigua tariu twathomero kuhoya turia hoi kia mwihoko ona agakuijerekia ri kuhoya no tuhoyaga bururi wa Kenya ri generally ni kuria hoi Ngai na ni wega njuma wao kunyerekia cia kunyereka na tunyerekagia Dithemba na ni wega 24 kinya 27 tugathie kirema na tugacoka ni uthia kirema mundu gutomwe ni thia kirema ndi mwaka wa kanana okay no ndigira no kanyama karia no kanya no faka gorio kuhinga no ne ukagiragia kukiria mugate wa moko na nyama no amenya kuhinga ni wendi waku kiria ukiria no icio nicio ciagirire kuhingwo no icingire ni ukwibanga uria ukwibanga haya nitugucokereria maundu ona itheramu ri ndi marebanga guthie Meka niguo ngatheti rauga reke twikirie nginya na 500 guthie nio marathie Meka haya ngatheti twina maundu maingi muno tutanahutia president araugire aheo miaka 10 ri kibira ni acenjia tukumurika mau no ngirikiria reke ngoro ngira mwiroreri witu ria abatie gukwagika arathi haria ha M-Pesa agathi halipa na M-Pesa ndirenda nigetha akorwo akihotanira ciringi 2000 ithari kiruga abani ya kuhurirwo paybill ugekira 825454 nayo account number agekira kiugo muthingi agekira ciringi ciake 20 guthie 200 na ni agukorwo agikihurirwo thimu rucini rwa muthi twenda kuhura jeki erore othe atafarire no ya Igaguriro kogwo paybill number ni 825454 nayo account agekira kiugo muthingi thutha ucio ni guko kihurirwo thimu kuma gwa Kuza Biz
na nigetha ugikorwo ugigitungio mbeca icio angiko niwe warahuka na kuguru kwa munyaka njitikiria korwo ngikiria turungi itharia thaigire ria tigaritie ndagika imwe tutithiete turacokereria na jamba ici igire gwitwo Faris Mwangi na Moses Mwai thutha kaida gatakire kuraihu ningi no tukumurika horo wigi the 6 out of 10 Africans are living with diabetes. Oni thuthuria wikitwo macio tukumurika thutha kaida gatari kuraihu ni thaigire cia rucine.